Ihinda riri cukuru irahingwo na irahingwo hakuhĩ na mathigũkũ-inĩ, ũguo ũthii wa barabara nĩ gũkorwo wĩ igũrũ mũno. Ũguo no njere kwĩra matereba na andũ arĩa makoragwo me concerned no ũthii wa barabara tũkorwo twĩ extra careful. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũ conserve mĩoyo, no twende andũ othe. Nĩũramenya nĩ tũrakoretwo na kĩndũ kĩritũ mũno gĩa COVID, na rĩu Ngai nĩ atũmenyereire. Reke na ithuĩ tũ take the extra caution ya kũmenyerera mĩĩrĩ itũ na mĩoyo itũ, tũtware ngari tukiwa waangalifu kũrĩa barabara-inĩ, na twakinya mĩciĩ tu celebrate o wega o kahora tũhoreire, nĩguo tũgĩcoka January tũcoke tũrĩ o agima tũthiĩ na mbere na mawĩra maitũ. Na no nyende kũria matereba, please, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhinyĩrĩria mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa. Please, reke tũrore mathogora ma usafirishaji. Fare rĩrĩ ti ihinda rĩa kuongerera fare, in fact nĩ ihinda rĩa kũgũithia fare, tondũ andũ arĩa maratravel nĩ aingĩ gũkĩra ũrĩa andũ mathiaga generally. No na ũngĩaga kũgũithia fare rĩ, ndũreke ikare hau ĩrĩ, na no gũthondeka mbeca ciaku.